Bunge nä hä tå kä tie ira na twa confirm mbä guo ngä no wakwä nä mheshimiwa Kwenya thuku wa kå rä na ngobu amwandä message da confirm guo kä ndå kä rä a gä kaga gwä kwo nä atä rä rä minister wa finance agakorwo akä highlight budget ä yo ä rathomirwo akä highlight tagwo budget policy statement na agacoka aheane kä ndå gä tagwo revenue raising measures maå ndå maya mothe akorwo akä hutia document igä rä akorwo akä hutia budget ä no ä rahä tå kire na nä akorwo akä hutia finance bill å guo nä takuga atä budget ikoragwo iki ni to ria ugitua gwaka nyumba uheagwo kindu gitagwo BQ ukerwo urabatara mahiga fiti 10,000 urabatara muthanga wigana ona thimiti igana ona ugacoka ru ukeyuria atiri tondu ndirabatara milioni 2 nigetha njake nyumba eno nguruta ku mbeca ko ha kuruta mbeca niho twitaga ways and means niho twitaga finance bill ino turari horo ayo niku wakorwo ki highlight budget iyo acoke a highlight kuria thirikari irenda kuruta mbeca iyo ndio twetaga finance bill area anticipated gukorwo ikihetukio ni bunge otherwise ru budget ira andu makuaga no ritwa ati nioka guthomwo ni uhoro ri njukoragwo wi muthiru budget ikoragwo irikitie na rira rekire muthenya wa ira ndinde nyoro marikanirie nayo riku wako waki highlight in fact itigagwo discuss ni bunge sittings inya na bati discuss agate makihitukia kindu ma discuss aga owoni wona ati hau kichi but gutiri kindu amendment mujika na gutiri ndu mujika nikio muheagwo mweke thutha wa miaka meri 3 ajikorwo he ndu mwika budget iyo mugeka kindu gitagwo supplementary budget na mugetikirio gwika supplementary budget ta 5 kana 6 paia based on kana ni mohota kuona mbeca iria mukuga ni muguciona na finance bill hau ni wega andu banyita hau ni kuguo muthiango na kuga horo wa finance bill juge ona maundu maria mothe ra propose kurenga na ki turirikane kindu kiria gina bata muno ni 16% ino ya maguta hau ni hotu hanitio ithuothe tondu iyo ndio commodity ciothe oko ni horo urimi twaikurukia fertilizer ka twa subsidize fertilizer tucoke turirikane atiri farm inputs ni ciongererwo farm inputs ni ciongererwo indo iria cia kurima matinga riongererwo kuma dithuru spare parts yario makaniko kia kurihia goro tondu nake ni none ya hutio ni maguta maria koguo twehererio twahutirio handu hanini twehererio mwena uyu tuerwo mwena uyu ungi ni guthirukio turathiurukio oro u akorwo ni kindu ta exercise duty umenyere gutuma mbeca na mpesa na njira iria ingĩ nĩ cira propose kuongererwo icio nĩ raritainĩrwo at 12%. no mara propose ĩra propose the 15 ĩracoka raritainwo at 12 niguo marekirie atĩ but you see orore proposals ta icio ti proposals ingi cirokete gututeithia nĩ koguo ona gwĩciria marekire oria matanyĩte kĩrĩa mekurogota no guthiũrũka marathiũrũkire twist haha bareka ati haha kĩrĩu no mekurogota kĩrĩa marendete kurogota nĩ koguo mũrigo no mũritwo ũrĩa ndenda gũthiĩ gwĩcegenera tũrĩkie twĩrĩtwo nĩ Kenya Kwanza atĩ o matirenda kũheana subsidy cia consumption marenda kũheana subsidy cia gũteithĩrĩria production then ugacoka ukaigua pesticide nĩ ciongererwo anga nginya thogora wa gũkua igwa gũciruta mũgũnda gũcitwara kĩganda thogora ũcio nĩ ũrongererwo so nĩ ũreciria principle ĩno ya gũ-subsidy production kana nĩ twatiganĩirie actually kana nĩ mũtonyo ũngĩatũcarĩria kĩũria kĩu kana mwatiganĩirie principle ĩno ya gũ-subsidy production juge atĩrĩrĩ gatonyo tũngĩikara tuge ũrĩa maugĩte na ũrĩa mareka debate ĩno no ĩthi 1 week tondũ nĩ ũru mũno mũndũ agĩtongoria bũrũri na ũkorwo wĩ wa mĩario ĩrĩ wĩ wa mũgarũ ona kaba ũngĩona handũ nĩ harema handũ ha kwaria ũndũ ũkire gũkĩra andũ milioni 50 nĩwe marorete igũrũ rũciũ rwao rũciũ rwa ciana ciao rwĩ moko-inĩ maku no mũthĩ nĩ ũkuga kĩũndũ rũciũ ũgakĩgarũra yona ndĩ mũciari na ndingĩthi gwakwo mũthĩ ngenie ciana ndĩme rũciũ nĩ thamaki njoke ndĩmahe thũkũma nĩ ndoraga mũno mĩario yako rĩu nĩguo ngwendaga gũkwĩra ũhoro wa subsidy ngwĩre ũngĩthiĩ ũhoro wa subsidy ũkanahenio nĩ mũndũ yarĩ campaign ya kũhinga Wanjikũ maitho subsidy ĩkĩkaga mabũrũri mothe Kenya tutuirio nginya thaa ici Kenya nĩ tuirio nĩ subsidy ta Kenya Power gũtũreheagwo mbia nĩ kuire ĩgokĩrio icio nĩ subsidy Kenya Airways nĩ kuire ĩgokĩrio ĩyo nĩ subsidies karĩ kaũndũ ga gũthũkĩria mũtongoria ũrĩa warĩ ho Uhuru Muigai Kenyatta kũmũthũkĩria rĩtwa biũ na subsidy tondũ mũtongoria ũcio twarie ma arĩ na tha na Wanjikũ tondũ rĩrĩa one Wanjikũ nĩ ahũrwo nĩ covid na maũndũ marĩa mangĩ arĩhire subsidy atĩ Wanjikũ ũgĩtwara mwana form 1 thirikari nĩ yakoragwo ĩkũrĩhĩire 8,000 na
mieri ĩrĩ mĩthiru he research ĩrekirwo Mount Kenya urona Kiambu na Murang'a nicio itongoretie ciana iria itathire form 1 kuria Mago amekagi transition 100% thina ni wagituma na andu ni magagitiga kuhenio angikon he ukinya handu in the 21st century bururi wina miaka 60 ati mahe mwana utaraingira form 1 mama ni kwaga mbia mwaige fakino kanere garura hari ari aigwo ndu tocio ni uru muno atongoria ukorwa andu maheni na gutiramenyeka ni kumbia irathi nginya iria cia subsidy mauga ni go save mara save shikiriku makionia andu atiriri mwaka riu ni guthiro rathira ni mwahego subsidy ya shukuru ni twamerutire ngiri nyanya he ciana ciagire guthoma ici ni trilioni 1 kana bilioni 100 twaigire iria andu he ma subsidagirwo gutire bia gutire subsidy na gutire ona ciringi mutheni weragwo gutire horo wa subsidy ona NHIF yo ni thiru riu mundu wa Mount Kenya kana bururi uyu wi kurwara wethana na Karumanzira tondu horo wa thibitari wathie we no gucokithio na kadi yaku tondu citiraruta wira no horo ucio twa muhuhu ni minister wa health we mwenyewe araumirire arera andu NHIF is broke wamenya uria Uhuru anageria kuhura NHIF agafuta mikora ore yafutirwo NHIF ni kuya bia bilioni cia bia andu acio othe no macokirio meiro matire na cira wothe ugithira andu acio othe magicoka riu kuko ndugo kuhenia andu horo wa subsidy iraduma kuria bia irathi tondu kia ithu tungenda kumenya ri ariama twire gutire subsidy kuhana ono ndathi yo subsidize maguta ici nicio bia njigite kungikinya ati gatonye ati ginya deputy president akore Mobatha athia twira ati ni make arrangement agana na bururi wana guku kwarafu na kiradu by next week ginya ria mwena ndora cirute ireu tondu riu maguta ndiri no tweka maguta meguthie the fiu yo government to government thutha wa mweri umwe maguta mahacagira kure iri maiguru mathiete guthie ukona ni ici ni deal cia andu kiumbe cia kumaguna no ni mararia muno mwako ni mararia muno makera Wanjiku matuhu baingi muno nginya tha ici ndungira in fact tha ici ndingithwe ndiri andu ati no meruta raugie ni gukorehwo nduthi ya thitima ucio ti undu munene ati president arahenania ucio ti ukira ti undu wa kawaida ti undu mungioya ati ni auga uguo reke tweterere no kwa ani auga ketwete hatiri undu gwikika okay that is kyo ndakwira ati Museveni araigire twira ati andu Kenya be maheni ta atongoria o ira ati no ithu turaimite no horo ati ni murwaru ati na covid we mwenyewe personally aigo te maheni ta gatonye ndikie no undu uyu very important undu uyu ngirikiria hau njire andu a githunguri jife ni gucongo iracongwo ni undu wa muiretu wao tondu muiretu wao ni arokirire araria uria marenda na arathi aramathikiriria gathoni wa mucomba arathikiriria andu a githunguri na andu a Mount Kenya matikwenda horo wa kuhinyiririo ati andu ni marikaga matarite ni undu wa magoti gathoni wa mucomba arauga ni ekwaria riu jife ni gucongo iracongwo on weekend kiharo ni kiharirie ya kumunina ge siasa tone araririo horo wa Wanjiku njire andu a Mount Kenya mutikareke tugere gacira kau ati mutongoria wa Mount Kenya okira ariama no ria ibatie ati delegation ya guthi kumunina iratongorio ni president reke ngwire Mr. Gatonye bururi uyu gwe kundu kuingi muno andu mareganite na biru iyo kuingi muno ona ni bururi wothe ni reganite nayo no ungigwika wa Mount Kenya ukiregana na biru iyo ona gutire kundu igwite ati gutongoretio rari government sponsored rally ya guthi kunina mundu no gwito Mount Kenya kiumia giki giukite andu a githunguri mukarega fio na mukinyiririe na andu a Mount Kenya mutikanetikire handu gathoni wa mucomba akahutio ni andu acio in fact mundu angikagweta gathoni wa mucomba kaba mugutano ucio thire tondu ni tukwaga andu a gutwaririria handu hangi tugathie tuhinyiririo muno toguraigwa ciana citugitwo mungiki tuhinyiririo na tukaandu a gutwaririria ni undu ni lesson ile gakorwo githunguri reke tukarugama na muiretu no wega kugweta mucimanio uyu witanitwo ni githunguri ndeira na mucimanio wa iria okay no point yaku ni ndakimigwa sawa mheshimiwa Mutonyarikia mwenda go subsidize production yati tondu twarora titama subsidize production well kiuria kiu Gatonya ni kiega muno na issue ya subsidy ikoragwo ya kugeria kuhuthiria mwananchi wa kawaida thora wa muturire kana garama ya muturire nigetha angikorwo taruta uria urona dola irathie kiambatagira thirikari yarehe subsidy ni kuga mutigutwika affected ati indo ici ati tondu dola ni rabatire hwae rucini mugiukira maguta ni mambatirire
ikoragwo ya kuruta wira ta ucio wa gutigirira ati maundu mothe ni maratuika leveled up nginya hindi iria riu maundu ongorwo ni murongererwo gradually so ne twanyita hau so mubango wa go subsidize production ri reke ngurekeria point iyo yes nigetha mundu uria uteithikaga muno ni Wanjiko na koguo Wanjiko ri na ndi wa Kiambu county ri ni ona ngwenda kurekeria na point iyo yarekerio ni Sege wa Majuice njuge ni ndi wa Kiambu county na ni tuwi andu aria makoretwo makitongoria kwaga gwikira subsidies thiini wa thogora wa muturire nigetha muturire uhoneke ta wa hutha andu aria mararega kuguithia bei ya fertilizer bei ya irio cia ng'ombe na cia ngũkũ na cia mahiũ nigetha muteithike tondu delegation iyo yothe ni roka kuria gwitu ri reke kiuria kiu gagucokeria Wednesday ndona kana ni magakorwo magikenerera acio maramahinyiriria koguo na ndwe na anja ndire na anja gagucokeria Wednesday ndona uria Wanjiko akambie wa Githunguri na wa Kiambu Gatonye tukiuma finance haya tukiuma finance no riu gagikorwo ainywe ni nywe mwatwiraga uria riu murenda gwika subsidy ya production na ni mwaga anja ri riu nikio ndakwira tume finance bill-ini na no njugi atiriri ni ndiracerire ni ndiraimire Friday ni ndaimire Nairobi kinya kundu gwitagwo Isiolo na kwina green thaka muno ya mbembe kundu gutiganete ngona atiriri Gatonye riu kaba mu Kenya especially ucio ukire na mugunda munini amenye uria gwikana na mugunda wake tondu angikorwo maundu maya mothe mundu ugwitwo Mheshimiwa Mutonya mundu ugwitwo Mheshimiwa Ikonyana no igure Majuice akiaria tita kwina mwihoko riu mundu ni ehe mwihoko no mena Ngai wake na kiria kinini mundu angiona agagithikera tondu haria twakirora kana uria turona ri no tukorirwo riu you are on riu wewe mundu kiumbe ugakirora niki kingiuma mugunda mucara waku uthaitire wega tondu riu no wirugamirie kiumbe tweterera mateme gikama ndeiga atiriri tweterera thirikari ri tandu agithurai ni mari to biacara ndeiga atiriri na njira nguhi ndirenda kuga atiriri Gatonye haria mundu arokaga ri hau kamugunda gake tondu ona ithuĩ tukire kamugunda-ini muthenya wa umuthiri kamugunda kau urokaga ugathaitire wega tondu tungieterera thirikari kuringana na Majuice no tuheo ndeto nyingi muno na nie he undu umwe ndaigire o tukiambiriria baratha twacoka rita riri ati twina thina umwe munene muno wa thirikari ino gukorwo ti ciiraniro ina nyingi ni kwaria ina kuingi na korwo no inine kwaria ndui ona rimwe mundu ni endaga kumisi mutongoria wa bururi Sunday ucio Djibouti Monday Djibouti ucio Tuesday ucio State House mena Faith ucio ningi Kirinyaga no anyita nake deputy emwe no ri ungi kuria Tharaka-Nithi kuria Meru mundu ni endaga riri ciraniro ici ni muraciranira na ihenya muno na itirakinyanira koguo kaba mukamba mugaikara thi mukaheithia kamwe gagoka geka hiu tukamenya ni gukwagira ikahia tondu riu ndathie Tharaka-ri ndaranira maundu na matinahia ndathie Meru matinahia ni ni ucio nyuma na guku ndeko maundu maingi tukanyitaniria na tukenda kuona kimero mbere itu muno ya kwaria ni tunyihanyihie miario twambe tuone ciiko twindiretikia no kuri undu mangika no ni maririe muno riu andu makona ati andu ayo na makiara anga ni matuhenirie muno na mundu ona ni arahenio tondu ni kwaririo muno munginyihanyihia miario kana thirikari ingiuka atongoria me iguru manyihanyihie miario hanini ri no gukorwo gwikwegega no riu matuheire mwihoko riu ukona anga uria watwirite ningi ni wacenjia watwira ni ugucokia kazi mtaani wacoka oiga kazi mtaani mekuhanda miti wacoka oiga kazi aya mekuhanda miti riu tumubangire wega muno mugwaka nyumba riu tutiui next kazi mtaani ningi gutwika ki aya eke tukinyie ndeto yothe hau na tuthie maundu mangi no ririkane muikari wa Embu kwina open day ya magoti kore muna wa Embu andu othe aria makirigiceirie aria Embu na aria marigiceirie matura maya nio maretwo eno nio itagwo Court Next Mediation ni muthenya wa Friday mweri 16 kore Embu Stadium we ukoretwo na cira wikarite muno we ukoretwo na kiundu gitarata ukwo wega no wende guteithio cira-ini waku we ugenda kuneo mediator maundu maya mothe no makaroboyo muthenya ucio no ririkane open day no kana Court Next Mediation kore muna wa Embu County Friday mweri 16 irugamirirwo ni East African Cables ndeto yalo tuno iragithina mbere na ithaa riri uka kwihanda ni megukwa makiringa draw
na ndurwere megwika ni ya shiringi milioni muturuma igire 1.2 million andu aria megwikorwo maigirite haha mahota gukorwo mena kanya mundu agithaka na shiringi 60 ni egwikorwo thiini wa nduru ino shiringi 60 ugacikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 777 na account ni kiugo kameme haya ni jone twaritie ndeto ya Mungiki tondu Mungiki ni uragituika ni unagicoka gicigo-ini kia Mount Kenya no hindi o twaritie ni ndeto twa kuringana na uria ciakiaritio ni atongoria matiganite muthenya wa ira ndeto ino ni iraririo ti ungi iraririo ni His Excellency the President mutongoria wa bururi ni ararie ndeto ino na aroiga nima kwina njama neno aroiga ni njama ya mung'ethaniro ya gucokia gikundi kia Mungiki President no aracokire aratariria aroiga gikundi kia Mungiki kirendwo gicokio ni ateti amwe aria ithe me thirikari-ini thaa ici kana mari thirikari-ini kabere nigetha gitabanie maundu maria mangiko ni maguthoga thayo kana maundu ma wikinaĩ ndeto-inĩ icio Azimio ni mararirie na maroiga kiundu kiria tuigite kia ati ni gugabatithio maritwa anake mabatithio maritwa ma Mungiki nigetha monekane ha kurutio kiundu giki ni giakinyanira na maracoka maroiga anake aya marabatithio guo ni undu wa itumi ingi na ningi muno nigetha mariganirwo cianiro manererwo ndenda gwikia ndeto ino hari baratha nigetha jigue woni wa baratha kuona ati riu ino ndeto toguo ni ndeto yaritio ni mutongoria wa bururi rita riri ndenda kwambia na Mheshimiwa Mutonya thank you muno Gatonye siasa no cikurigithia uria cithiaga ndireciria ringi siasa cigithira mundu uria wagirwo ni gukorwo na maruru maingi muno na ruriri ni mundu gwitwo Raila Odinga na hihi mwaho wa Azimio tondu ukiringithania campaign iria mekite guku gicigo kia Mount Kenya mbeca iria mahuthirire indo iria cio mahuthirire mahinda maria mateagire me guku na kura iria manengerirwo stingiringana tondu no tuge mekirire effort ya 80% no kiria macokire kugetha kuma guku ni ta 20% no ironically kana gwa kumakania muno ni ati umuthi uyu mundu uria uraririria uhoro wa kugitira anake anini aria mahaslas beu njithi andu aria mareyukiriria andu aria maramatetera muno me mwaho-ini ucio wa Azimio ukarigwo niki andu aitu aria magirirwo aria twaheire kura maturugamirire aria twehokete muno nio magirirwo ni gukorwo makieririria maundu ma ruriri nio magirirwo ni kuona ugwati wi kuraihu ugiuka tondu kaundu gako ngikarora Gatonye uria gokite korwo Mungiki wikuo Gatonye thimu iria ungireceivaga guku kuma indi ria twanjirie kwaria uhoro wa Mungiki messages iria citumagwo ni ukuririkana ono ngiaria kaundu hihi ke mugaru message iria citumagwo gwa kameme ni ukuona fiu andu acio ni marakwira atiriri handu hau ni muratuhenia guku gwito itura rina guku Nyiriri Mungiki ni ukirite guku gwito mwena wa Kiambu ri Mungiki ni ukirite kuria mwena wa Nyahururu kana kuria kungiri kwina Mungiki gutire no ndu tocio wi matura-ini kiria kiradigithia ni aya me iguru nio maramenya ti kwina Mungiki na aria matuikite mangikorwo me affected kana makimenya uhoro uyu ri guku mashinani matura-ini ri matire mara feel statement iyo no ritoria hihi uragerio kuigirirwo kuma kuria iguru gwe uria ndinaguo munene Gatonye ni uyu hindi ria twanjia ku label andu Mungiki ri urari uhoro wa aria mahuthikaga magathie makahana tari kwananga marananga indo kana maundu kana makanyarira andu matura-ini kana urari uhoro wa coordinators tondu uririkane gutire mundu wi safe Gatonye umuthi uyu tungiuga itura ria gwitu nderire na Mungiki anake aria nini makinyitwo magikio marori makirwo ati nio Mungiki nawe hihi na ni uri murato mwe hau mwaranagiria hihi agikwira umuthi cio yuma njega umuthi kuhana gutarie na yo ahota kulingo na nyamu uyu gutuike we ona niwe coordinator munene we ona niwe financial munene wa andu aya kuguo gutire mundu ugukorwo safe hindi iria turaiga ati ni tugwikira anake aitu tuma profile tumekire level-ini ya terrorism itoi level-ini ya cattle rustlers aici a mahiu ati tuku deal nao na njira teyo ndikanirwo na terrorist Al-Shabaab makidilwo nao na ni thirikari ukona nginya hatiri handu muthigari ucio na terrorist ucio mendaga gukuhaniriria uguthagwo rithathi wi mita 300 kuma haria muthigari ucio ari uguo ni kuga angikorwo iyo niyo level iria turenda ku deal na anake a guku gwitu then jitikanie na uria Azimio erauga ati haha no gukorwo we are being set up
for failure kana kuhurwo no tigirire andu aitu ni mathi na moragwo tondu gatonye korwo undu uyu wikuo ndirakwira ithuĩ ni ithuĩ tungiri na kiriro kia mbere ithuĩ ni ithuĩ tungiroka tukoiga asa o uria turaria cia finance bill o uria turaria cia budget o uria turaria cia magoti na maundu maria mangi ithuĩ korwo haria kiratuhihinyira niho tungiraririria muno no the fact that ati ni turererwo uhoro wa mungiki na voice ino irauma kuma iguru tithi ni ucio niguo ndu wa magegania ati atongoria aya meguku iguru ri nio maramenya kwina mungiki na aria meguku thi ri matire marawona kana makawigua ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene muno gatonye gutigakorwo ni kaundu hihi karathi gagithegego na ndiraigwa gukiario te uhoro wa chingururu ndiraigwa makiario uhoro wa group ici nyingi zikoragwo Mathare na kuria kungi ciiragwo ciukagira hindi ya campaign no ni uraigwa cikiariririo intentionally ati riu nginya president riu ni araingiririo giterenge-ini kiu gia kwaririria ati kwina mungiki na ti undu turi turahota kuwona nginya kama Gatonye ni uhoro wikieha kuona ati riu mutongoria wa bururi ni araingirire ndereti iyo muthenya wa ira turari Kirinyaga muthenya wa iyo twari Tharaka Nithi kuria twari na Kidiki na twari na deputy president Rigathi wa Gachagua. Last week toward the end twari na Rigathi wa Gachagua Meru na ni kwanjiriirie ndereti igie mungiki na igie Wajakoya gugicerio thiini wa Mount Kenya. Gatonye tungitiritwo toria verdict iratiritwo toguo mutonya augari turathii kuria kwa verdict tondu nima ni kukoretwo na njuragano nikio kiratuma tuthie kuria muthenya wa ira ri kurari na meri 19 irarutirwo kuria Shakahora meaning riu tukinyetie andu 300 meri ria yonekete ni 303 koguo kwina wira muingi muno wa wikinae urathii na mbere bururi-ini na niguo thirikari yagirirwo ni gwikirira makiria no nduri andu 300 makuite itondu ni ukuona thirikari ina attention ni urona kuri kumakemakite twagirirwo ni gukorwo tukiaririria andu 300 makuite no ti kwaragiriria ati he kindu kiroka na gitiriho ati heri grouping ironekana keroka angikorwo ni maheri grouping ironekana keroka ri turerirwo atiriri bururi uyu witu ni uri NIS bururi uyu witu ni uri andu metagwo CID thikuci metagwo atia DCI na kwi administration na borithi ene wengi ya kawaida ni kuri uria marutaga wira na ni kuri andu metagwo administrators from the regional to the sub chief wa kuria gwitu agikorwo ni makwina kaundu karethegea ri acio nio magirirwo ni kuga gwakwa ni kurethegea kindu giki evident ya Shakahora ni turakiona aririria ikiuri tondu riu twanjiriria gwika uguo tureka ri turanjiriria gu create another narrative ihana tari ya campaign muthenya wa ira gutiri kindu turereirwo gia Kirinyaga na orore turathite kuhingura thibitari yakitwo ni county government ya Kirinyaga kana yakitwo ni governor wa iguru gutiri kindu kia mundu wa Kirinyaga na baratha no injire angiko ni ndirahitia turereirwo ati thirikari nene guturehera kuria Kirinyaga no kiria turerirwo ni atiriri ana kianyu ri kana guku kwanyu ri kwina kindu kirenda gukira ti ukiru kwina kindu kirenda gukira kiretwo mungiki niguo twenderio guoya tuikare in a particular way tuke tuhamasicwo tukenio andu macoke mathie twirire ikana tunengere ikiria gigitu o mugithia kuria murathie na mbere tondu mutige kwikira kindu kihana mungiki tari kizingizio ya guonania ati riu tukuingira na kaundu gaka niguo tuhure opposition ireko no mundu wa Mount Kenya ndari na maundu ma opposition arenda kuigua tondu ni twakimuthurire ri niki muratwikira no ti guturehera ndereti haha ya kindu hatari tondu nie ndirona atiriri mwagirire Maina Njenga hindi ya mukami out of that Maina Njenga oka kugirwo ni oka andu ake magiukari andu magiciria atiriri mungiki no uturaga kinya DCI mwenye kana DPP ni araiga atiriri thiini wa iratathi riake ria kuria igoti ni akaiga atiriri the former leader koguo ona DPP we mwenyewe ni acknowledge he is a former leader na angikorwo ni mamwe na machinery ciothe ri handu wa gukirehe a story ri ikai undu mugutuonia nima kwina undu uyu rathie na mbere no anga wina gatoko igwa mheshimiwa Ikonya wa mbere ke njuge atiriri ngwenda kwariria mugikuyu wothe handu ari na gatonye ni gwari horo kuma ngoro-ini yakwa thiini
tondu ni gwenda ndikwenda kwa nacokera horo tondu ni horo wina ruo muringi muno kuri ni na ndigwenda kwira mugikuyu wothe wa Mount Kenya ndimwire haha ni ithu twerekeirwo tuninane ithu enyewe ndigwenda kwira mugikuyu wothe urathikiriria na mundu wothe urunguru wa mugambo wakwa ati nie ni ndwiritie ndeto ino na ngamenya ati muku uyu urahandwo nigetha tugayukanio na hakiri citu cieherio kwi maundu maria mahutitie Wanjiku wa kawaida. Mwanake uyu uretwo Munjiki aretagwo Hasra muthenya ungi. Mwanake uyu turarugama ngari iguru tukamwira tugwikira mbeca muhuko. Riu nyinjira tuika Munjiki. Gutiri handu mwanake uyu no reportetwo borithi orone emwe ya Mount Kenya andu ametagwo Munjiki magerete ngero. Gutiri handu manyitanite kia hinya maundu maria twiragwo ati andu ani manyitana kia hinya andu ani moraganaga andu ani matunyanaga gutiri borithi oneriku ithiete ikaripotwo ndeto icio tuiguite na guku kuhura na guhoro wa ng'ombe na katu wrestling na guku Naroko thaici kwina bara ndaikeno kabira irokanirira kundu ku thirikari ifati gukorwo igithie kundu kwina undu urekika turenda ithue enyewe tuninane ndirakwira irambunje ko nironire mbunge muthenya wa ira mundu gwitwo Haji akidiscuss ndigetha hetukio atuike munene wa ruhonge ruria arathurirwo NIS ugironire andu akwao mokite waria wakwa wothe kuma Mandera Garissa othe marokete mbunge tene muno tondu mwana wao hena giti araheo tondu mwana wao hena position araheo bururi-ini ithuĩ nĩ gũcikithario tũracikithario mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ciana citũ ciambie kungũrũrio kuma gũkũ Nairobi Kiambu Murang'a Nyeri kira mahali nĩgetha hakiri citũ ciehere maundu maria twerirwo nigetha hakiri citu ciehere maundu maria tutanyite gwikirwo ni thirikari ino na mahitia maria mauru ni atiriri ati ndetoro na don't dare say this ndetoro ya breirio ni mundu gwitwo deputy president ikioerwo ni Kindiki na ni ndiaroria president ugu tawo ni ndagithoma agite ugu ndi kindu gitagwo sign language no ngwira ici ndeto cia gutindikiririo wenda yari kuu ici ndeto twahetwo ruakirwo wagithie kirima-ini na kaundu waka ugiki atia ukigwete bareidi ari andu aria mena uhoro ucio na nikio ndakenyo ni majoici ajuga atiriri haha itureta gucetwo mwana ungi witu uratetera raia uria raia raiga oro wa finance bill tuthie tukamugiririe na guku kana tumumene na ni mwana witu mugikuyu witu uratetera ruriri o tugihingo ciothe twarugama handu ati andu othe ni metikirite tiga umwe turamuria ki it is a democratic right gatho ni gwite kwenda uria kwenda na kuuga uria andu ake maraiga koguo andu aitu gikuyu gitu ta twarogirwo no who bewitched us no niki giatunyitire ati ithuĩ turwaga ithuĩ enjewe ati areka itu metwo Mũthiki na reke ngwire mwetikira mahutio nginya aria na mugike nduri ruri utire mundu wi ruri tene kwarora gwati anake aria mena gikona kindio mena gwati Mũthiki andu ni magitherire andu ni mathire mawira-ini tukuhutio mundu innocent no tari innocent na twambe tweterere riri murimu woneke tutige kuga ati ndi turona ta Kakamega gukugia kipindupindu riu turerwo ati turona ta Mũthiki ati ni matuganite haria ati haria CID tene makira nyimbo cia giku heru mainire rogirie tukiuga atiri heru borogirie mainire andu acio wamenyekire na Mũthiki ta ndwarire henye ati mainire nyimbo cia gikuyu ta ithuĩ tuina cia kiona kanithiri tukina cia gikuyu rwanyita na ri nyimbo story zini tukinya ria maguka maitu riu kugu ne tutige kugucia tumaundu tunini nigetha tu profile andu ana na anakiana na nioretaga hasla muthenya ungi kugu anake acio mateithie macokerie kazi mitaani iyo maundu maria marabatara tiga gutwira ati angaki no ta gutwira ati riri ati ni kuroneka ta nderi gugututhuka murimu wa thundo ati na netu ku make sure nderi gutikagea thundo ndureke ciuke tuhonie wambie gutwira ati aya twakuigwa mheshimiwa turekie na seke Mr. Gatonye Raila Amolo Odinga ni mundu wikaine na gutetera maundu ma andu ma Kenya ciothe no ni akinyite handu nginya akiru akarigwo ekwanjia ku gutetera andu a Mount Kenya anageria nginya kumahetera ria ringi no riu irakinyira handu arauga Mount Kenya people andu a Mount Kenya Central rucio rwa ciana cianyu rwi moko-ini manyu riu mwende ciana cianyu ciitwo Mũngiki ni sawa we riu ni egwitikira ndawoka kwa kuga ni mwetikira ni sawa ni mugwitikira no muga citigwitwo Mũngiki onake riu ni ekumujoin kuga gutire mwana wa Mũgikuyu ugwitwo Mũngiki na he undu njuga governor wa Kiambu wa Matangi augire na augire mbere ya deputy president Rigathi Gachagua akiuria kwi mwana wa minister Mũngiki kwi mwana wa MP Mount Kenya Mũngiki kwi mwana wa muhuri biashara munene Mount Kenya mwana wake witagwo Mũngiki gutire ciana iria ciitagwo Mũngiki ni ciana cia andu aitu iria cikaraga kambe ciagite mawira nicokire cikirwo ni mugekirwo bia mihuko pesa mfukoni makirwo ni mukarutwo bottom mutwaro up riu ni makinyite handu mieri 6 makoria maundu ma mothe mwatwirire ri
makiriko riria president Uhuru Muigai ari ho ni amaheaga indo cia kumaiga busy cietagwo kazi mtaani ati mwana kio ciokira handu ha guthi gukoma haria kambi agitwa andu agwikana kwimena tondu angi ni athomu andu aitu ni athomu angi mena madigiri na madiploma mundu akemena ginye erutage muoyo magathi mundu agaceha farafara agathambia fara akahata fara mundu ucio muthenya umwe akaheo 500 akainuka no riu kazi mtaani cio ni cianinirwo Raila aroririe atiriri andu aya tondu mwameire pesa mfukoni ri mwamarehera rithathi muhuko riu tondu that's what's happening araugire he jama ithondeketwo ni thirikari no ngigwa handu president arauga ucio ni undu muthugunde na gukerwo ati mungiki ni ucokete Mount Kenya Gatonya ithu ni ithu tungiria mbere gukwira ona tungiraria na mihehu tukiaru tugwika ate taruriri mungiki ni ukire no guthiro ndu tocio ni kajama keho ga ku make sure tondu bottom up teke twari horo ama bottom up na kuhenio gutire kundu kungiahunjirio gutire nyanza andu mathire ati hasura bottom up na andu na reke ngwire President William Samoei Ruto na thirikari yake they are masters of divisive politics na guogo they have divisive politics ati no muhaka neikaraga handu anytime niguo haicha haiguru no muhaka agayukania andu aya versus aya hasura toritwo umire from nowhere hasura umire hasura versus dynasty ukiroi na ngari yaku wewe dynasty na Kenyans ni aira ati he ngari imwe igiri ciacinirwo mundu anduthire gia guthitwo handu andu makauga dynasty ona hara itu he kirori kieru kenda gucinwo mundu anduthi ahutitio ni kirori akagwa kando andu anduthi mokite hasura ameua na maguta matawa gataithirwo ni mundu wa thirikari tarenda kuga no ahorire rithathi iguru mundu ucio warori iyo na rori iyo ikigunika na ringi ni mundu oete runi na ntwe ginya pro box handu yacinwo here and there mundu akiragwo ni hasura versus dynasty troka niguo andu matikana menye what is finance bill trajia president himself agithia kira ate mahasura ate inyue mwagite nyumba ni tondu kuri andu mararuta wira na matirenda gutinio gutinio magoti riu mundu utari wira akona mundu uria we wira tari wetho yake no tumite giki age nyumba okugayukania andu riu ni twakinya handu aya meka bi matarutaga wira no muhaka mathegio na ya mararuta wira na kumathengia net hatiri undu matari wira makaria na makorogo wira tondu aya matari wira Mount Kenya ni mungiki na njira andu aitu riu borithi cirekena muno mundu aposto Mount Kenya tondu hwaine wakora imwana ithatu igithie no randiroba cigithaka puru no randiroba wakora andu anduthi mundu etereire handu Mount Kenya riu no randiroba inyuĩ mungiki uriumaga hau ciringi 500 niguo ndugetwo ki ndugetwo mungiki tondu riu ri wathi kuria mbere wero mungiki ri niki kirorania nduri mungiki na mungiki ni Mount Kenya akoraria gikuyu ri na imwana keri na akorwo thainya ri wewe mungiki unless you prove otherwise tondu gutike mundu wetagwo wiruri ha ingithi gwitu njuge ithu twi imwana ithano njuge we ndungu itu we mungiki nawe gitonga ndrona ta ikarite wega muturire no ndungu tondu atinda akambia komete o ni mungiki no gitonga itu tondu nginu ikarite wega we nduri mungiki riu ndirakwira bia iria cikurogotwo ni thirikari Mount Kenya borithi mahongo ni nyingi muno na ndo itu ndimere mutigetikire na tuge Uhuru ari munabii tondu Uhuru ugite mieri 6 ma ni mukandirikana inyui na njokeria ngoire Gatonya muga ati ndiramumakia ati ndathi horo wa Biblia Bishop Harrison Ng'ang'a ti mundu oguo ati no uge ciugo gutuhuka arire andu na ugire Kameme TV akimera hindi ciothe andu manakinya handu kurwa muthamaki wao rururi ruu rwao ruthiaga itahiro number 2 ndeke kuga Gatonya niguo menye haria ndarikia 30 seconds bururi o community ni ri mutongoria wao na marugamagirira withina kana gwikuru wona ginya bandit ukuonekana aya ni bandit no kona kamket wakwao wakuria Pokot akiuga ti ciana cito ciothe bandit thii mwethe bandit tigana ina ciana tigana na ciana cito akarugama no ruriri rwao fiu ona akionaga gukunyugo beni cio akagwa tigana ina ciana cito kwe bandits no tigana na ciana cito andu marugamaga na andu ao kwithira kana gutari tungirona deputy president witu akirugama akauga Mount Kenya gutire na mungiki na akorwo ni mundu umwe eri mahititie acio no tugwetha no gutire ki ciana citu itikageria kuigirwo mungiki ndokie njugio wathi kamba-ini mafuata Kalonzo ungiuria ikamba niki mwana Kalonzo ana mwikira kinene akwira atigana ona matiuwi ucio no mutongoria witu auga right wathi jaru kuria kwa jaru ni Raila niki Raila ana mwikira kinene tigana nake ucio no mutongoria atira right wathi Rift Valley mafuata Ruto ona ria meri Ruto ni aria bia cia damu ni amanina matwire mafuatite Mount Kenya
Uhuru aturia giconoko muturire wake nginya agakua ati ni mwikinai into the international court aumite gwake nyumba guthi kuhonokia andu aitå arĩa mathiraga. Uhuru akauma hau akehinyĩrĩria ma akĩoyaga marũni maya agakabara atĩ thaa ici mũndũ wothe Mount Kenya aingĩraga kwao na rami mama handũ andũ aitũ makorwo nĩ andũ a kũhũrĩra Uhuru rũhĩ na mamũinũkie na gĩtĩo mamwĩire ũkawanũre bara ici ũthi nacio tũtirĩaga reke Ngai nĩ akarĩhĩra ũguo. Gatonye, the day of recording has come. Okay, twari horo atongoria Mount Kenya ndemere the day of recording has come. Ngano cia ndawa cia njoka amacuai rĩu mamenye ũmũthĩ nĩguo mbunge tũrarĩria finance bill. Ũhoro wa nda ya mũthĩni na maũndũ marĩa makoniĩ mũthĩni nĩ ũmũthĩ. Ngano ici mũtũheagĩra no gũkũ mathiko-inĩ na rarĩ icio mũthiaga na gũkũ mũtindaga na gũkũ mũkĩũrũra mũkiuga ũhoro wa mũnjĩkĩ na kĩ mũthenya wa kwaria ũhoro wa nda ya mũthĩni nĩ ũmũthĩ. Tũrenda kũmuona mbunge na nĩtũkwenda kũigua mwena ũrĩa mũrĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ a mũingĩ mũtiga ngano cia marimũ. Asante ngeciria tũkinyie hau. Thengio nĩ ũndũ wa mawoni Gatonye hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũngĩkĩrĩ mĩcũkĩ kinya nĩ aririe akiuga mwĩharĩriei angĩkorwo nĩ mũgũikara handũ hau. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩna minister na kwĩna mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri nĩ araingĩrĩire ndeto ĩno. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ akorwo kwĩnake rĩ reke tuonio nĩ ũyũ no tũtige kwĩrwo Mount Kenya gwĩ kĩndũ kĩramera. Haya, Loto ithaa rĩrĩ nĩ kũinĩkĩrĩra rĩrainĩkĩrĩra.